Good, thank you muno nä gå thiä na mbere na kwä rorera Inoro TV. Tabarä no Inoro rå tå mä ambä rä rie o thinacara na rä u twä thaa-inä rä a gatatå ithaa rä a gå tirä Inoro rå tå koragwo na njå gwa gä thä nji nä makoo marä kia na Benson Munana wa Fahari Homes na nä atiga akwä ra tå gå tonya nginya kå rä a mwena wa Nyeri twä na Mheshimiwa Patrick Mutahi wa Muthoni arä MCA wa gå thurwo kå ndå gwä two Mũkũrũ-inĩ Central. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ MCA nĩ njuo nĩ mũririkanaga rĩu atarĩ MCA wĩra akoretwo akĩruta wĩra wa gũthaitĩra andũ ethĩ na kũmonia njĩra na gwetha mĩaramano kũrĩ andũ ethĩ nĩgetha magakĩonaga ha kũroka. Arĩ ũndũ ekĩte mũnene mũno ũkandĩka andũ makĩria ma 10,000 kwao thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Githĩ ti wega mwĩroreri tũkĩigue o kaũndũ kega gakiumĩte thĩinĩ wa itũra tũgakũngũĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa areka ũndũ mwega wa gũgĩteithĩrĩria andũ aitũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ cioke namba itũ ya SMS ndĩcenjetie nĩ 22488 na ũngĩkorwo na yaka waru ta Mheshimiwa Simon Wanyoikia wa Nango wa kũrĩa Lakeview Naivasha na Nakuru County no ũkĩmĩhũthĩra kũria kĩũria kana kũheana mawoni maku. Patrick Mutahi wa Muthoni, former MCA Mũkũrũ-inĩ Central, good morning my brother na karibu sana. Thengia muno Kamau. Nĩwega kuona. Ngena nĩ gũkuona nani. Twĩrĩgainio kahinda. O 2022. Wakocio ngĩrathie tũtinonana. Ngai no mwega. Tũndĩ mwega. Na nĩ wega nĩtuonana ũmũthĩ. Na njĩta gũkũ. Na ndakena mũno nĩ opportunity. Na nĩ njokia ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtana ũgetĩkĩra gũka. Ũkoimwo Mũkũrũ-inĩ. Ũkũrĩa Nyeri. Ũkahũra gĩthaka. No nĩ mwagĩrĩo bara njega. Rĩu bara nĩ njega twathondekeirwo. Rĩu twayũka ihenya. Ũguo na nginyire gatene. Nĩguo ndufia gũkũ kwanyu. Ũrĩ mũrĩ andũ atana. Nĩguo nĩ mũciĩ wa ũtugi ũtano ũyũ. Nĩguo. Karibu sana mũtongoria. Ũkoretwo atĩa kuma hĩndĩ ĩyo na ũgĩtũraga ũrĩa tambe ũtũre ũkoretwo atĩa? Kĩũria kĩngĩ gĩgũkĩte. Nĩguo nĩ ngoretwo ndĩ na ũru Ngai nĩamenyereire. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakiumire gĩtĩ-inĩ arĩ o mĩaka 5 ndiarĩ ya gũtũra na wakĩona ndĩrĩ mwanake mũnini. Koguo no yani mwaka tuge kĩrĩa mĩeri 6 ya mbere mũndũ ndambaga kwĩtĩkĩra. Wambaga kuona kaĩ gwathia atĩa, kaĩ Ngai andiganĩria, kaĩ andũ mandiganĩria. Rĩu acoka akiuga mũtwe no nginya ũgĩthiĩ na mbere. Kũrĩ mũndũ ũkĩgwaga gĩtĩ arĩ MCA kana mũmbunge ũkona mũndũ ũcio nginya ndenda kumĩra andũ-inĩ. Koguo nĩ ũkorwo wĩ ũndũ mũhũthũ, Ngai nĩ andeithĩtie, ndaumĩrire kũrĩ andũ na ngĩcoka kũrĩ andũ. Koguo nĩ no mĩeri 6 ndaikarire mũciĩ. Nĩguo. Haya mĩeri 6 tu yaikara mũciĩ ũcoka ũkiumĩra kũrĩ andũ. Nĩ ngwenda kũmenya waumĩrire kũrĩ andũ gwĩka atĩa. No mbere ĩyo rĩ andũ aya rĩ ona gũtuĩka ndeto ici cigoti-inĩ ndirenda gũciaria mũno rĩ andũ aya kũrĩa kwanyu Nyeri marora ũrĩa maũndũ maikaire ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri maũndũ ma kĩũteti marauga atĩa, ũraigua ground ĩkiuga atĩa Mutahi? Niĩ ũrĩa ndingĩkwĩra nĩ atĩ andũ ti akenu, andũ nĩ amaku, andũ nĩ meũkĩrire tene magĩthura thirikari ĩno. Kwathona ithuĩ twakĩrĩ ũguo tondũ akĩmakampĩinĩire mũno na andũ kĩrĩa makĩmamakĩtie nginya tau Mũkũrũ-inĩ taũni wathiĩ ũkaigua andũ ona mũnene angĩũkĩra haha niĩ no ndĩmũhũre na mahiga ndenda kuohwo njohwo. Ũkaigua andũ nĩguo mararia makanga kũrĩa taũni, ũkaigua andũ acio ti akenu kuma ngoro na ti kwĩigĩrĩra ti akenu. Tondũ thirikari ĩno ndĩmatwarĩte wega kĩuchumi, nĩ mahinyĩrĩirie mũno. Mĩeke nĩ thiĩte na ĩkunderete kũrĩa macinani. Ũkona andũ nĩ maraikara mena matarĩ akenu nĩ gũtindĩkwo nĩ mũtũrĩre. Nĩ ũtongoria meragwo ũkamaruta haha thĩ ũmambatĩrie harĩa igũrũ. Ũguo andũ magakorwo mena ũhoro ũcio. Then ũhoro wa deputy president umĩte kũrĩa gwitũ Nyeri, ũcio naguo nĩ ũhutĩtie andũ emotionally, tondũ maronaga mũndũ ũrĩa maragĩtigĩirwo ũngĩmatetera no deputy president. Koguo ũndũ ũcio naguo nĩ ũmamakĩtie, nĩ kuona atĩ nĩ matunywo federa na magakorwo magĩcokia mũno makiuga rita rĩngĩ matikenda kũingĩra mbathi ene. Nĩguo kana gũcura igoti nyũmba ene. No mũndũ no ayũria atĩrĩrĩ magũkĩrakara nĩkĩ andũ a kwanyu Nyeri kana arĩa maratwĩrorera maigua rũthiomi rũrũ yet wĩra ũyũ wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua warutwo nĩ atongoria arĩa o magĩthurire? Wambe njugie atĩ ũndũ ũcio nakorwo warutwo nĩ atongoria twathurire nĩ gwekirwo public participation kũrĩa gwitũ na tũkĩyumĩria na tũgĩthiĩ andũ makĩruta mawoni mao na makiuga o matirenda mũtongoria hagũrwo.
o tondu wa kiugo kiu mekire gya public participation na makiana memorandum ciao makiuga matikwenda rigathie hagurwo abunge handu amwe mawoni ma wananchi ara mamathurire mathie meke o taguo mathire mageka mugaru moria twamerite okay koguo ithu tukiona ati mugambo witu ni ona guthikiririo magibangite public participation niki macoke maekuoya mawoni macio matware mbu neguo thengio muno Patrick Mutahi wa Muthoni riu ndukire siasa-ini ukire biacara-ini na one johi ni urekenda gucoka tondu njiguaga mung'ong'oto wote tindo thiraga neguo neretana wahotire atia kuma utetine riu ukingira maundu ma wonjoria maundu ma guteithiriria andu tingi mahana tawe amwe magwa kana kura ciaga kuigana ona matienda kuona andu ringi neguo andu ni maigua tongimena andu but ugo tikio kihoto tondu Ngai ni akoragwo na mubango wa ihinda ringi njugi ati nie mahinda maria ndambiriirie ndecirie ni atia ndingikira andu aitu kana ni project iriku ndingihota gwika thiini wa itura ndamiambiria project yambiria biacara biacara yokire thutha ndamiambiria project ngeciria andu aitu kuria Mũkũrũi-inĩ na kuku Nyeri ni kaundu kariku ndingika kamahe mbeca na kekire mbeca muhuko kwa njira ya na ihenya na muno mbeu njithi maida madagire na meciria macio ngithurania ngeciria ni atia gwika ndiendaga kuingirira urimi uria ukoretwo kuo thiini wa matũũra maitu ndiendaga kuingirira siasa cia kahwa ndiendaga kuingirira uhoro wa iria tundu twitungoragio ni mundu witwo muhika kuria ro wega koguo ndiendaga kuhana ta nguingirira morimi macio andu moi au no Ngai akindeithirie gikorwo ndahota kugia na project ngeciria niki kingihe andu aitu mbeca macinani na maida maria ndekaga research yo ngiamba ngirona niki bururi witu ura import muno thiini wa Kenya ngiona kindu kia mbere kia importwo ni maguta ma petrol ma ngari number 1 kindu kia twa nja wa bururi kwa njira nene gicoka ngiona gia keri ni maguta ma kuruga macio ni mara importwo na baigire tukauta mbeca nyingi muno tugatuma nja wa bururi maguta ma kuruga gicoka namba ithatu ngiona kire kira importwo muno ni maguta ma kwihaka kana cosmetic airetu marehaka maida madekire research ngimenya ni ha mbeca cingioneka ngiona mbeca no cionekire andu magitikira kurima mahua ma sunflower thiini wa kuria matũũra maitu na niguo maguta macio tumahihinye tucoke turute maguta ma kuruga na hindi yo ni kwaina mirungano yari kuotirikanaga andu mekagira thaburia kiongo tondu wa thogora wa muturire koguo ngiona maguta ma kuruga ni maguteithia andu aitu koguo nie kira ndekire mbeca iria ndari nacio nini ndatigitwo nacio ndauma kaunti ngithie ngigura mbegu cia kuhanda ngiona kira ndingihe andu aitu ni mbegu ona twacemanagia na jeshi kaja nimecine kini na ndauma MCA nie ngamahe mbegu ngameru hari no muthire muhande mbegu ici cia sunflower na mbegu cia bariki niguo tuthondeke maguta ma cosmetic koguo uguo niguo nie ndekire ngithie ikundi na itateini thiini wa macinani ngicemania na atumia ni undu mweru amwe makahura amwe magetikira Ngai akindeithia ngiamba ngiregister arimi 3,000 kimera kia mbere kuma kwanyu Mũkũrũi-inĩ Central ndambeirie Mũkũrũi-inĩ Central ngumo no egitamba ngikora ni ndathie kundu gwitagwo Ngamwa ngikuruka Gikondi o uguo matũũra mara makuria Mũkũrũi-inĩ wa Kianda kunyitana na Murang'a ni makome momo muno mbura ni agakura wega muno koguo akoo kwi dry na kuu no gukona thina muingi muno koguo ni ndatagetaga migunda iyo gutakoragwo na umithio thiini wa migunda na andu acio ni makoragwo na thina muno nginya horo wa kuriha nginya masukuru fees neguo maciria mega macio riu mahinda mara ndekirio kuo andu magitikira kurima na makioya mbegu na magithie makihanda riu mahinda mara mahandire na makihanda riu gwituika riu mbegu ici ni kwenda gwetherwo thoko hau niho biacara yokire tondu riu ni marima sunflower amwe ni makirima bariki makigo ni marenda thoko mahinda mara ndathire ku approach company ile cithondekaga maguta na indo icio ingi ciothe ngĩigua thoko iria marahe arimi aitu ti thoko njega koguo nie ngiuga tukwamba tugisupport ni NGO imwe ikiwa igitugurira macini
Machine ya kuhinya maguta. Okay. Ya NGO ya supportire community ya Mũkũrũ-inĩ makĩtukĩgũrwo ka machine ngĩbundithia nake akũgwitwo Mũkũrũ-inĩ cooperate machine yo. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kildi gũkũ Nairobi gwĩkagwo research na industry tũgĩthoma ũhoro wa cooperate machine. Naguo. Twarĩkia cooperate machine maũndũ makĩhũtha mũno tondũ twathirio kwĩ mũrĩmi ũrĩa tukĩmũgũrĩra mbegũ tũgĩũka tũkĩhinya tũcoka tũkĩenderia o mũrĩmi ũrĩa maguta ma kũruga. Ũguo nĩguo biacara yathondekirwo. Tũkĩamba tũkĩgĩa thoko o hau tũgĩcagi. O we ũrarĩma rĩ na ũyũ kwamba ũruge namo. Ũruge namo amwe mokaga tũrendirikana mũrĩmi ũmwe wokaga na maguta ana mbegũ ciake agathondekerwo maguta akarĩha mbia cia gĩthĩi agekĩrĩrwo mũtũngi na seed cake agatwarĩra ng'ombe ciake. Kainuka ni undu mwega ugo niguo twanjirie. Okay. Aya na riu mwetagwo atia? Riu twetagwo Mũkũrũ-inĩ Oil Enterprises na Ngai nĩ atũteithirie twahotire riu kuma Mũkũrũ-inĩ riu twaingira matũũra ma Kieni. Kieni nakuo nĩ kũmũ mũno. Gwakora mĩmera mĩingĩ ndĩhotaga gwĩtiria riũa rĩa Kieni, ndĩhotaga gwĩtiria climate ya Kieni. Gwakora mĩgũnda nayo nĩ mĩnene but gũtirĩ economic activity thiaga na mbere. Ũguo nĩ tũramaheire mbegũ kũrĩa Kieni na turacoka turamahe guarantee ya thoko. Okay, mũrĩmi ũyũ nĩ mwamba kũmũthomithia nĩ mũmũheaga gĩthomo kĩa mũtanamuhe mbegũ ũrĩa ĩkũhandwo ũrĩa iroragwo kabaida karĩa akona maũndũ ta macio. Mũrĩmi wĩra ũrĩa tũrutaga wa mũrĩmi nĩ mũnene. Tondũ kĩa mbere twambaga tũkathiĩ tũkamwĩka registration tũkamwandĩkithia. Twamwandĩkithia tũgacoka rĩu tũkamũtrain tũkamũthomithia ati mumera ũyũ ukahanda na spacing ihana atia. Ko ni sunflower tukamwĩra ugatigithũkania mbegũ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ na 30 cm. Ugatigithũkania line ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ na 60 cm. Na akorwo harĩ fertilizer ĩkendeka nĩ ĩrĩkũ. Akorwo harĩ ndawa ĩkahũrwo nĩ ĩrĩkũ. Mũrĩmi akagĩa gĩthomo kĩu gĩothe na tondũ na akorwo nĩ nyoni rĩ ciende kũrĩa sunflower yake rĩ akagitĩra nyoni ciake atia nĩguo maciaro ma. Koguo nĩ makoragwo nginya na forum ya kũria ciũria. Marĩkia gwĩtĩkĩra rĩu kũingĩra thĩinĩ wa ngirimiti tũtũmaheaga ngirimiti na nĩ wathoma hau auga tũhete arĩmi ngirimiti arĩmi 10,000. Arĩmi tũkamahe ngirimiti tũkamahe guarantee ati mbegũ ici nĩ tũgeka atia nĩ tũgacigĩra nawe ta mũrĩmi ndũngĩenderia broker ĩngĩ tiga ithuĩ. Na ithuĩ tũtingiaga kũgũrĩra no tũthitange tũngiaga kũgũrĩra mbegũ cia. Koguo empowerment ĩgoka ũguo Ngai nake agatũteithia tũgacoka tũkagĩa ma NGO maroka magatũ support makanyitĩra ndũĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũtongoria nĩ kũhota kwandĩka proposal thĩinĩ wa different institutions na tũkagĩa funding. Tũgacoka rĩu tũkaheo mbegũ na ithuĩ tũgathiĩ tũkahe arĩmi mbegũ kwa ũingĩ mũndũ akahanda kũringana na hinya wake. Naguo no mũrathi na mbere na kuoya arĩmi kana nĩ mũrĩkĩtie nĩ mũiganĩtie? Tũkũhinga mweri ũyũ tondũ mbura nĩ yaurire rĩu mbegũ cia mũico nĩcio tũradistribute arĩmi othe arĩa tũrandĩkithia nĩ twenda kũhinga ya by mweri ũyũ mweri ũyũ ũngĩtũkĩte mweri 4 tondũ mbura nĩ ũkoya ura biũ rĩu nĩ tũkahinga kĩmera gĩkĩ but niĩ target yakwa ĩrarĩ arĩmi 15,000. Okay. Mwĩkũ haswa nĩ ha mũndũ angĩũka kwĩyandĩkithia mũtahito nĩ ndona ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno wa kũnyitĩra rĩrĩ andũ aya aitũ mena mĩgũnda no ndĩrĩ kĩndũ yumaga. Good. Mĩgũnda ĩyo yothe ithuĩ ũngĩenda gũtuona twĩ Mũkũrũ-inĩ rĩu nĩkuo headquarter itũ Mũkũrũ-inĩ nĩkuo tũrĩ na twĩna ofici ĩngĩ kũrĩa Chaka twahingũrire tondũ andũ a Kieni. Twina ofici ĩngĩ kũrĩa Ndaragwa na kwĩ mwena wa Ndaragwa mũmũ mũno twahingũrire kũu na kũrĩa Laikipia nakuo twina ofici na kĩrĩa kĩngĩ twĩkĩte o wodi nĩ tũkoragwo na ofisa wa Ngirigacha ũrĩa twandĩkĩte wĩra ũrĩa ũroraga arĩmi. Koguo niĩ ndũkũka direct kũrĩ niĩ ta director kũrĩ ofisa ũrĩa twandĩkĩte matũũra-inĩ icagi-inĩ na nĩ marutagithagia wĩra na cibũ wa itũũra. Koguo nĩ makoragwo magĩthiĩ baratha cia macifo makoragwo magĩthiĩ grupu cia tumia kũrĩa macinani. Aya good. So far ukiuga faida hana atia kũrĩ andũ a 10,000 muoete? Faida ĩrĩa nene kũrĩ andũ acio 10,000 tuonete nĩ kuona atĩ nĩ tũmahete mũmera ta kũndũ wĩtwo Maragwa ndayarĩ kuo nĩ mathĩnagio mũno nĩ therũ nĩ kũrĩa mĩmera yao. Koguo kona faida atĩ mũndũ ahanda kĩndũ ta gĩkĩ mbarĩki gĩtikũrĩo nĩ therũ. Huwa wakora kana njogu mĩena ĩmwe ya Kieni wakora faida ĩmwe nĩ kwamba atĩrĩrĩ andũ nĩ mahotete kwamba kweherera mĩmera ĩmwe ĩrĩa ĩthũkangagio nĩ nyamũ. Wa kerĩ faida ĩrĩa
tuonete nene muno ni ati andu ni mahotete kugia na mbeca cia na ihenya tondu mumera uyu wa handa akonita eka ngima ni ukuona kilo ciaku 1,000 akorwo turakugura na ciringi 70 o kilo ndukiuga riu 70 times 1,000 ukona wina ngiri ciaku 70 thutha wa mieri 3 ni mieri 3 sunflower ndaikaraga mugunda bariki ne thiaga mieri 4 koguo wakora ati andu aitu ni mahotete gukorwo makiona mbeca cia na ihenya mahinda-ini maya maritu na thoko ikuo nene tau ni thoko na ndingihunia iria bũrũri uyu ya maguta ma kuruga thoko ni nene muno ona ni demand ni demand iria ikuo ya maguta ma kuruga ni nene ukira mara twahota guthondeka ru ngiri 70 aka meri 3 ngekeheria mahuthiro ri tugeheria ta ngiri 20 koguo no ni gutigona 50 ni utigona 50 yaku ona muno andu mahuthagira ngiri 16 mathafu mara twikite hena faida we hena kindu kiratigara riu ni muhitukeirio ni kebs ni tuhitukiirio ni kebs kiria product irio ciothe tuthondekete na ndogo ndakwira twathire kuria kundu gwitwo Kildi na nio matuthomithirie na tukihitukirio na research yothe gikwo kiganda gigikuka gikirorwo na ikionekana ni kindu kingikwo koguo hau tukiamba tukihituka horo wa standards tucoka anake itu ni mathomire muno na ni magituteithĩtie muno gukorwo twi ng'enda-ini gukorwo twi online neguo na maundu ta macio koguo andu aya ngiri 10 aingĩ oni anake ni mbeũ njĩthĩ percentage iria nene muno ĩhĩmbĩirio ũrĩmi ũyũ ni mbeũ njĩthĩ na atumia good turogo horo wa bariki na sunflower ni gaka gacanukaga yero gaka gacanukaga yero ni kendetwo ni njuki na ni gateithagia riu nginya riu njuki aremi a beehives na uki ni maigagira thini wa muradi uyu witu tondu magototaga guteithika njuki ni hotaga guteithia sunflower na sunflower ni teithagia njuki kindu kingi cihotanaga ni kindu gigwitwo bariki ni teithagia mboco koguo ni cikoragwo cikiguithania bariki na mboco ikaiguithania wakora murimi wenda kurima mboco handu wa gutiga mugunda wake mboco theri ni enda kuhanda bariki bariki hana atia bariki niki bariki rajirogo hana mboco bariki hana mboco obat ni kuraga kuri cia githaka ikuraga ikahana muti o iria tuheanaga na iria cikoragwo cikinyite haha uguo rio mumera withi hana ta macani ura matarihaga muno na utua maita matatu hari mwaka bariki nigetha coke umemunyanie nigetha umemunyanie woengo riu uthie witeithie nacio na tuguraga maita matatu hari mwaka ati woengo riu atiriri bariki ndiko muti koguo ndo gukigetha ria muico ugethe ria mbere umitige mugunda thutha wa mieri 3 ikure ringi kuma hau ri hena rita ria gatatu ria muico hau niho ukagetha bariki ciaku thutha wa mwaka riu ucoke riu weherie riu hena ngukona tundu yari miti mingi iria wahandite mugunda no anyita riu ndo atemanga muti waku ati ni nguretha tajira tire mutahi wa Muthoni former MCA Mukurene Central niguo o datu agarehe kana guthi komithia watu ari ukarehe githii-ini but niturageira mitaratara ungi wa kugiragira arimi machinani koguo ukuhura thimu uhurire wa officer mwire ni uratuire arimi aria mwi hau mukanyitana tugoka na ngari tukagira bariki icio cie nyingi twacigira twacitwara factory na bariki tondu ni ile kawira kanini muno ga guthandura ndukorona kamacini ga guthandura otoria ngandani tuthiaga tukauta ikoni rire ria mbere koguo nitukaga tugathandura bariki icio igathimwo tukariha murimi na njugirio ro haha tondu kuri andu makoma metulira na ithue bariki citu tutiguraga na thire na tutikombaga murimi turihaga na M-Pesa na tondu kuri andu mathiaga kundu migunda-ini makwa indo cia arimi makaga kumariha ithue tutikoragwo na mitugo iyo koguo ithue tuthiaga tugakora murimi tukagura na M-Pesa tukamutigira mbeca ni twathi guthondeka maguta na maguta maitu tutikombithagia njugirio haha ni cash ni cash koguo turutaga biashara uguo na ni tuteithagia muno tondu riu ni gukona cash flow nyingi muno ya murimi na kigaya thegi na njira thoko ni nene ya maguta maya ma sunflower na bariki riu maguta ma bariki mothe marehakwo guku mauma India tondu andu guku matie mamenya urimi ucio koguo thoko riu handu iganda igire maguta India
arĩmi aitũ makoo nĩ marakũria mbarĩki haya thengi nĩ niĩ rĩu reke ngwĩre rĩu kenegio nĩ maũndũ ta maya nĩguo kũigua mũndũ ũreka ũndũ ũrateithia andũ nĩguo andũ 10,000 Patrick Mũtahi wa Mũthoni magĩteithĩka na ũũgĩ ũcio wokire naguo ti andũ anini ũcio nĩguo tongoria nĩguo thengiũ ũguo nĩguo tondũ ũndũ ũrĩa ũyũ amani atĩrĩrĩ andũ aya aitũ rĩ ũngĩhota kũmaruta ikinya rĩrĩ ũmatwarĩrĩria exactly nako wĩ mũtongoria rĩ no nginya ũkorwo na kĩoneki nĩguo ũhote kũmera atĩrĩrĩ ithuĩ no tũhote kũrĩma kĩndũ gĩkĩ na no ĩtũhe baida kũringana nawe nĩ wonete kabe kũu nĩkuo gũtwara andũ ikinya mbere tondũ we nĩ wonete kabere thengiũ ndenda tũikĩrie wona twacokereria nĩ ngũkũria wahotire atĩa gũkorwo na ngoro ya kwenda gũteithia andũ na amwe mehera nĩ mehera matiendaga gũtuona angĩ nao marĩ MCA nĩ mathirire hakuhĩ amwe megerengero matuĩkire depressed we Ngai agũteithĩtie atĩa ũkahota gũkinya hau ũkinyĩte Patrick Mũtahi wa Mũthoni arĩ MCA kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central ndatiganĩirie andũ nĩ agire na kĩoneki na makĩria ma andũ 10,000 mararĩra kĩoneki gĩkĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ Oil mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu amung'ano ta ici nĩ cia bata mũno mũno harĩ gũteithĩrĩria andũ aitũ na bũrũri Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ni ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thĩinĩ wa city kũrĩa iroto na matanya inyitaine semania na ari a nyina ũmwe na family ĩigweta maũndũ-inĩ ma ikeno rĩrĩa kwendeka gwacemania na kwĩyũmia haumaga thande cia wendo ndĩrenda ũnjĩre ma ona thengia ya maya mothe wendo ũtũnganaga na nduma nene ndĩrehorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona kritika akĩrĩra tũkoretwo hamwe nĩkĩo ndĩ mũritũ we nĩ ũramenya marĩa megwĩkĩka ũhiki wekĩka Kundali Bagia o mwambĩrĩrio nginya wakana thaa 4:15 o gũkũ kwa Inooro TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Regio muno gethi na mbere kwirorera Inooro TV ne twacoka rĩera-inĩ Patrick Mũtahi wa Mũthoni mheshimiwa arĩ MCA kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central na reke ngũre mwĩroreri ndeto taici nĩ ndeto cina mũrĩo ũgĩcithikĩrĩria ndeto ina uma ndeto cia kũhũrana na mathĩna atĩ ingĩrĩma mbarĩki ndĩna ngiri ciakwa 70 nĩguo o mĩeri 3 mĩeri 4 ingĩrĩma sunflower mbeca tacio tofauti ya sunflower na mbarĩki hagũkũra mbarĩki nĩ mĩeri 4 sunflower nĩ mĩeri 3 tatwĩre ũrĩa wahotire we kuona atĩ nĩ wagũa gĩtĩ kureti na igana ukiona ndũgũte andũ anyu ndũgũtiganĩria andũ na ũkĩingĩra biacara-inĩ na rĩu ĩgatherema angĩ nginya nĩ megeraga ngero nĩ kwa gwĩtĩkia niĩ ũtoguo ngũkwĩrĩte ndiambĩrĩirie ĩno ta biacara na mĩambĩrĩirie ta project nĩguo na mĩambĩrĩirie project ya kwenda gwĩciria nĩ atĩ ndingĩhota gũteithia andũ aya nĩndekaga biacara ingĩ but ĩno ngiuga ĩno ngũmĩka project like ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ gwa kũrĩa ndathomagĩra cukuru rĩ nĩ ngũthiĩ gwaka kĩoro
Koguo ukauga wika undu guthie gwika itura ryanyu. Koguo ni ndagwire atiriri nie ni ngwenda guthie guteithia atumia na ayuthi a Mũkũrũ-inĩ. Riu ngenyita project iriku iyo. Koguo ri Ngai akiona ngoro iria ndinayo ni ngoro genuine na ndenda guteithia tu. Na kemerathima na ngiamba ngirutira nie mwenyewe mbere ya njukite gu support ngiamba ngirutira nie mwenyewe guthie guteithia andu ariku acio. Ogo tomona ni nderutira mutahi. Kwirutira kou ri kuheana kou ri kuheana kou ngwire ona tondu andu wikirathimo gikoragwo tondu nie mbegu cia mbere ndaheana na gwikira ngari maguta guthie guthomithia andu na gutire mundu urandeha ndiari county ati ndi ndari county ndaikagirwo ngari maguta riu hani ndikagira ngari maguta kuhitukira undu ucio ndekire ri hau neho undu uyu wacokire riu ukiambia kuneneha noguo niguo rathio kurite ngauma county ya Nyeri ngathie nginya county ingi. Good. Yes. Haya tatwira atiriri uhoro-ini wothe ri ni mathina mariku muno murimi agicamanagia namo no gutiaga ma challenges. Challenge ya mbere ri murimi acamanagia nayo ri wa mbere ni information. Wakora mundu ni wende kurima oda menyaga kwina project teno ira exist. Wacoko wakora he murimi ungi ni arenda kurima oda ina mugunda muiganu wa kurima. Wakora murimi ni arenda kurima na one mbeca wakora riu migunda ria rengarengirwo kuria witu Mũkũrũ-inĩ migunda ni nyihire muno. Wakora mundu ucio ri ni arenda kurimene na wendi no ndari ha kurima. Hakurima ni matie nginya magaya na matie maragia title ciao na bara cia kimucie ayuthi acio ma comment disadvantage mera moka de matware Malindi niguo riu andu ndenda mandanduke mambie gwiciria uria mangiuma nja wa county na nja wa Gĩkũyũ-inĩ mathie kundu kungi mahote gukorwo makirima migunda ingi minene nene mathereme. Haya challenge ya migunda challenge wengi ni mai tondu ni ukuraga rimwe ni kwara muno mbura ni arenga koguo akora murimi ni agia challenge yo challenge ile ngi murimi afacaga tutie turamigia thiini wa sunflower na bariki tondu gutie na andu aingi maragura sunflower na bariki tigo ithue ni uici wakora murimi ni ahanda but indo ciake ni ciaiywo oigoka kugethwo ni turia nime koguo akora kwina uici tondu wa sunflower na bariki ni tau bariki ungiciria kuia ni hathara ona we muici tondu uguthio ye bariki yo ucoke umitinie ucoke uthwethe machini ya guthie ku dishare ucoke thoko gutire no huthuthie kiganda ta gitu koguo ndiraguteithia ti wici ateithia mundu koguo murimi agateithikira hau wakeri challenge ingi murimi angigia ni wa mbere na nitumateithagia muno ni agakorwo ndai na mbeca na heka murimu kaumira thiini wa mumera wake. Koguo akorwo ni arandiri yake ni nginya ria ngaheo gitatiri ni ngathie agrovet fulani ithie ngure ndawa okora murimi na challenge yo ni twageria kumeciria uria murimi angiteithika tondu ndawa cia kuhurira. Maguta maya ni mega na mwiri maguta ma sunflower ni mo best recommended to matikorwo na cholesterol nginya uko bururi-ini na mundu wothe wina diabetes ndangeria maguta mangitiga ma sunflower tondu wa health. Maguta ma bariki na mo ni ndawa on itself mundu wina kironda no nginyo hake njuiri no nginyo hake airetu no nginya mahake massage muiretu wenda kunina kiria nda yake aikari ari in shape no nginya amehake na no mekaga massage koguo guku ni makorwo na market muno thiini wa andu tondu andu ni magundũire makimenya bata wa maguta ma bariki. Koguo wakeri maguta ma mabariki twa matwara kundu gwitagwo Italy ni mathi magathondeka biofuel iria huthekaga gutwarithia ndege bururi ucio muramatwara nginya Italy turamatwara Italy. Ngai ni atuhingurire murango tukionana na kambuni imwe iria tuheire order ya gutwara maguta macio magathi guthondeka maguta macio ma ndege. Na njugi ati na no njende andu aitu mathi na mbere na guthoma na gwika research muno tondu research iria ironekana ati maguta macio ma bariki no matwarithie nginya ngari citu cia diesel marori. Koguo andu mathi na mbere na gwika research niguo mahote guteithia andu aitu mundu wothe wina gathomo wa science ni agerie gwiciria horo wa research ya maundu macio. Ndina mwiroreri uranjuria atiriri bwana Mutahi wa Muthoni ugika maundu maya ri tondu ru ino ni empower andu na ni ndona no tunyitanira maundu ni ta maya ni nyendete o muno nani
ndurahurwo ni ateti kana ni mehurite wenyewe tha ici ateti matirahura tondu wa mbere andu arĩa athi guteithia ri ni andu andu arĩa athi guteithia ri ni andu wao koguo ukorako ni ta ni Nyeri governor ndangihura tondu andu arĩa othe ndathi ku empower ri ni andu arĩa we abati gukorwo aki-empower. Wa keri akoni ta Laikipia the same governor ona ni kunjetha njethire wa Laikipia akinjira uka uingire ki ni wa Laikipia uteithia andu wa Laikipia ugu akora ateti matirahura na muradi wa mbere ri ni na ni ngiheria siasa thini wa muradi. Okay, ni ungikorwo usupportaga ng'ania kana usupportaga ng'ania wewe murimi wa muradi koguo ni ndicaguraga kauga ate we usupportaga governor uyu kana usupportaga mubungi uyu ndigukuhe mbegu thi ukahande acha ni ngiheria uteti thini wa muradi ona agiko ndu athurite kura ni ta mutahi ndwahete kura 2027 na ni waingira thini wa muradi ni ndicagura ngagwe eno ni kambe ya ng'ania na ni kambe ya ng'ania koguo ria ndeherie siasa 2022 ria ndeherie siasa thini wa muradi riu muradi ni wa arimi. Good, muradi ni wa arimi. Thank you muno. Irire wari MCA wa Mũkũria Central he undu wirahagira he undu uririkanaga ugagukenia ni ngenaga muno tondu miaka mingi kuma ndina miaka 24 23 ni ndaturite ndirireirie gutwika MCA undu ucio ni nderireirie muno na Ngai ni acokire akiukinyaniria na ngeingira na kiama kia Jubilee na ni ndirahagira ni gukorwo ni ndathire bunge yo ngithondeka mawatho thini wa Nyeri County noho ndathondeka mawatho ma Nyeri County no ndacokire ngitwara miradi kura witu Mũkũrũini uguo maundu macio ni ndetiga ni kihuruhania gikiyokire kia UDA ri no ndingiacokire na ndiguaga andu no ritu koguo nie ni ndaugire ni wega na ngira Ngai ni wega na andu Mũkũrũini kuhe chance iyo ya gukorwo ngitongoria ona utwika ni ndacokire ngiona ndari na calling nene ukire ya MCA tondu ndari MCA office yakwa ndandikite andu atatu wira mushara umuthi nyandikite andu 50 mushara koguo ngocoka ngona ati budget ile yakwa yari ya MCA yari nini ukire ndina yo umuthi koguo ngona ona hakwa ndacokire MCA ndingire na impact nene ile ndina yo muthenya wa umuthi niguo na he undu noticete wa andu a Mũkũrũini na andu metagwo mutahi niguo mutahi ni nyingi na ni mwikire itagwo ate entrepreneurs yani he kiheo nyonete ni njara gitina mutahi maigana ona Mũkũrũini na ngona mwena vision ni murona haraihu murimi uyu ni registeragwo na kindu gutire kindu turehagia murimi kumregister na tutimwitagia kindu ona mbegu twamuhe kira twikaga no form tumuheaga kaihũria ya kuiguithania ati ni agwitikira guthie kurima na gwitikira ni ati ni agatwenderia harima iyo no girimiti atugiaga nake na ithu tugetikira ni tukamugurira tondu ninge no arime agethoko agetho kana agikota ri mu register te kuri kundu twaita challenge wathi wakora mundu ni enda kurima na ndari nginya thimu koguo ri ukakora mundu uria ri ona ukenda kumuteithia ndungimuteithia muno tondu akurima agacoka akuhurira thimu na kisi akura koguo ri murimi ri no nginya uko we connected na murimi na no nginya ikara ukimuhuragira thimu kahinda gwa kahinda mukiaranagiria amnya hwe biashara ngidona murimi utari thimu ri yungigekera kwa andu a thimu mamunengere thimu ya ni ndeciria guo ni hau na biashara ingi anayo thimu ni andu a thimu riu we ukiriha bariki ciake kana sunflower yake ri ukamurenga na tibia ciothe on tunini muno ndio ni rogenda mbeca ndugatageti nyingi tunini rigwa ona andu ya ngemwethera thimu ya 10,000 ri umurengage mweri 5 ri ni akuria kindu ni akuria kindu nawe tondu wakire nawe ukiona onako no hau mujekere ho riu ndireciretie guo ni by the way dona aga future ni contract farming riu future ya murimi mutie murimi ufatie kuingira mugunda wake ahande kindu atoe kuria kendi good koguo kaba mugunda waku wae kurima gukira urime ucoke uige indo store riu he murimi ndirakorire haria handu he gwitwo Mwea murimi ucio athiria kirima sunflower ondo thoko agatwara ku guthie store yake kugira mbegu ciake gucitwara labu ndirakora mbegu icio ni ciaikarire store muno
tuniagire thoko na ndoe Mũkũrũ-inĩ ni tuguraga sunflower ũguo akora mũrĩmi ũcio mbegũ iria quality iria arathi gũkwenderia ni quality itari njega wakora mũrĩmi ũcio ni athire hathara mũno but eko mũrĩmi ũcio no etikire kana mũndũ wĩ hano etikire ũgĩthiĩ kũrĩma wakoragwo umenyete thoko ni hana na ndũgeterere broker wakorwo ukimenya processor kana manufacturer no woka ukugurira ti broker ni uteithika ũguo we ta Mũkũrũ-inĩ oil ndũngĩgũrĩra mũndũ mũtarĩ contract gwĩkaga atĩrĩrĩ tondũ thoko ĩno ya maguta rĩ kwina demand ya mbegu gukira supply koguo niko imanishaga atĩrĩrĩ ni ona kwina arĩmi mĩrũ tauni mbegu ciakwa nĩ ithiraga cia Mũkũrũ-inĩ ciathira ndarĩ na challenge nene mũno no imagine mbegu cia arĩmi ũgũrĩte Mũkũrũ-inĩ igathira gũthondeka maguta makagũra wacoka ũkaga mbegu cia gũthondeka na kĩganda kĩ harĩa na nĩ wandĩkĩtie andũ wĩra rĩu ndabocirwo thiĩ kũndũ ta Kilifi gũthiĩ kũndũ ta Ikamba-inĩ thiĩ ngethe mbegu cia sunflower koguo na andũ acio ndimahete contract nanyita tondũ kwĩna demand ya mbegu kĩganda-inĩ koguo tikuga atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na titangatho ndirauga but ũngĩkorwo wĩ hau na ndũĩ na kũndũ ũngĩtwara mbariki ciaku kana sunflower yaku ithuĩ no tũgũre ona tũtakũhete contract good Mũkũrũ-inĩ na mwĩkũrĩa Mũkũrũ-inĩ town twikura Mũkũrũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Thangari nĩguo thengi nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ kũkwega gwa kũhanda kĩrĩa indo ici sunflower na mbariki nĩgetha ona tũgĩteithia andũ arĩa mendagia mĩgũnda kũndũ kũrĩa kwega mũno tondũ we ndũrĩ na interest cia kĩrĩa we ũrenda mbariki kũre na sunflower kũre ndiendaga mũrĩmi agie mũgũnda wa kũhanda ndiendagia mĩgũnda kũrĩa kwega mũno gwa kũhanda sunflower juge ta kaunti ya Nyĩrĩ no Mũkũrũ-inĩ na Kieni ici kũndũ gũkũ gũgĩtigana nakuo Mũkũrũ-inĩ na Kieni mwena wa Laikipia yothe iyo no ikure sunflower na no ikure mbariki twathiĩ kũndũ gwitũ Nyandarua county kũndũ kũrĩa kũngĩkũra mbariki na sunflower no Ndaragwa tũke Kirinyaga yothe kũndũ kũrĩa kũngĩkũra mbariki na sunflower nĩ Mwea tuthiĩ Murang'a kũndũ kũrĩa kũngĩkũra mbariki na sunflower nĩ kũndũ gwĩtwo Gatanga mwena ũcio wa Gatanga na Makuyu mwena ũyũ wa Maragwa ũcio nĩ kũmũ kũrĩa kũmũ koguo othe kũmũ Maragwa koguo othe no ikũre Ndeia Kiambu kũu nakuo nĩ kũmũ na Ikuru nakuo nĩ kwega andũ na Ikuru no mateithĩke ndarĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ũngĩenda ũteithĩka makĩria no ũthiĩ wethe mĩgũnda na gũkũ Marindi tondũ ndĩrĩ goro ima 100,200 ĩka koguo na kũu no ũthiĩ ũhande tondũ mbariki no ĩtirie riũa kana Laikipia na kũu Rĩmuruti na kũu no gwĩtirie nĩ gũkorwo na riũa na mĩgũnda nĩ ĩrĩ raithi tondũ ũngĩũka ta Rũirũ wĩcirie kũgũra ĩka ng'ima wĩna kũrĩa wĩna maĩka ma mũgũnda na kũndũ ngĩrema na nĩ ũgũteithĩka ndĩrenda tũrĩkie ũrona rũciũ atĩa njue rũciũ rwa maũndũ maya mothe nginya we mwenyewe nginya ũteti nginya kĩrũ ndagĩka igĩrĩ aria rũciũ rũgakorwo rwĩ rwega twendekera kũhĩmbĩria mbeũ njĩthĩ toguo mũronire Gen Z mena mayũ na youth mena mayũ maingĩ makwenda gũcenjia bũrũri ũyũ koguo niĩ rũciũ ndĩrona nĩ rũgakorwo rũrũ wega ithuĩ ta atongoria a mbeũ njĩthĩ tũngĩtĩkĩra kũnyitĩrĩrwo nĩ aiki a kura nginya 2027 no tũkorwo na idea na no tũkorwo na cioneki cia gũtransform county citũ na cia gũtransform bũrũri witũ tũtakũhũthĩra maũndũ marĩa matũrĩte mahũthĩrĩtwo tũke na maindi njerũ na meciria merũ ma kũgarũra mũtũrĩre wa Mũkenya na ma kũgarũra mũtũrĩre ma mũikari wa Nyĩrĩ na matũũra maitũ na wangania thank you nĩ wajia kiumia gĩakwa wega mũno nĩguo ndireciragia wĩna ndeto ta ici ndeto ici cirĩ kuo tondũ rĩu rĩ ona tũkirĩte rĩ kũrĩ ũndũ tũreka ona twĩ kũrĩa macinani tũkirĩte twĩna arĩmi kũrĩ maũndũ tũreka maũndũ mena impact na maũndũ andũ marerahĩra ũkorwo gĩka tondũ mahinda marĩa niĩ ndacenjia mũtũrĩre na mahinda ma ndandĩka mũyuthi ũmwe wĩra ateithĩka ona ngĩ ciake 50 mũico wa mweri nĩ ngenaga personal kaona mũndũ ũcio mũyuthi ũcio nĩ athomithia gĩthia ĩka general agriculture agĩka extension officer aikarĩte kũu gĩcagi ndarĩ wĩra nĩ ũndũ ũcio nĩ njiguaga wangenia thank you Mutai thank you Kamau thank you mũno
na wahutia ngoro yakwa. Thank you. Nĩ wĩra mwega. Etagwo Patrick Mũtahi wa Mũthoni arĩ MCA Mũkũrũ-inĩ Central kũrĩa Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.